Atirio dutagaja ni rushino rugiro wega ndirakunyita ugeni guku ni kwa Moses Kanyira TV ni muthenya wa Saturday gihuka uraririe wega na warikie gukira na rino ambiririe mihango yaku ya o muthenya ithuĩ ngai aturarie wega guku kwa Moses Kanyira TV na riu maundu no mathiete na mbere egugithii oro wega tondu ithuĩ tutikomaga mathaa 24 tukoragwo ho ni undu waku gutigirira ati ni twakumenyithia ndeto uria iri gukirini ndumwe na thigo cia mihirigo ya Kenya. Tugakiambiriria imwe kwa imwe umuthi ni mweri 29 ni mweri wa kanana mwaka wa 2020 tukambiririe mugikuikaga ambaga gukorwo akiandalwa giake gia kwaneka mwere na mukombi na wona akiandalwa giake kia mwere na mukombi undu ria acokaga gwika riu ni kwanika na awanika akendia ria kwendia karugo ria kurugo ucio ungi akaiga ikombe ithuĩ na ithuĩ thutha wa kwamba akiandalwa kia mohoro riu turangetie marema motetwo gatheti ya muthenya wa muthi ya Saturday Nation. Gatheti ino ithiete ikoya kiramu kia rangi muiro ikandikana ndeto ndemwa ironeka wega ni ndemwa nini no ikandikwo ikionekaga wega iri matemo manene matemo itemetwo na ndemwa nene ikandika headline kana riu ndeto ya gututunga irauga get out Uhuru faction tells Ruto. Riu andu aria makoragwo mukiona kana muno methingagiriria hari President Uhuru Kenyatta kana makoragwo mwari mwena wa President Uhuru Kenyatta riu nimerete munini wake Ndagĩtarĩ William Ruto aria mamung'ethagira ati ehere kiama-ini kia Jubilee mituke ndeto nironeka tethite na mbere na gwakiriria na guthogothania kiria kiari muhindi imwe kihiko kia Jubilee riu kuonekana ni giathinjanirwo na mundu akiikaria mundu akiikaria ndeto igathi na mbere gugikiuga ati riu kirugari kiu na ngucanio ithiete na mbere riu ciokereirio ni munini wa kiama giki kia Jubilee niwe David Murathe uria urambiriirie gutharikira mundu gwitwo Ndagĩtarĩ William Ruto giuteti na njira nene muno akimwira riu oe mbigika ciake ciothe aciikire gakunia na akorwo agitherera na athonge guthonga kana akorwo agithie biu tondu riu ona Murathe hathi ni aritie maundu maria maronania riu uyu hana uthu munene muno ukirite kinya giuteti. Gatheti ino igakiandika uria Murathe araugire na githweri uria gatheti ino yandikite Murathe kuratuika araugire mambo bado hii ni kionjo tu you wait atajua hajui what you have seen is only a test run will show Ruto he is not as smart as he thinks. Uguo niguo Murathe arerire Ruto. Riu ino niyo peji ya mbere ya gatheti ino ni wakiona yambiriria ino ria kwina ngucanio nene muno na riu kihiko gigathogothana na gutiukaine ria mwisho riu guguthii atia thutha wa atetia ya mwena wa president na mundu gwitwo Ndagĩtarĩ William Ruto gwikaniria moko nake minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe riu ndari hari ari thutha wa gukora riu nake ni orotanĩtio na ukuruhanio na ngukumio ya ruhonge rwa KEMSA. John Majari riu uria riu urari murugamiriri wa KEMSA kana ruhonge rwa utheremia na uguri wa indo cia urigitani rwa thirikari riu John Majari uria riu wambite gukorwo akiamba guikio nja kana kwamba kurugamio wira ni ararire kamiti ya ugima wa mwiri na kamiti ya gutuiria COVID-19 muthenya wa ira ati to munini wake kana to PS mwandiki mukaru wa ministry yo mundu gwitwo Mochache wakorirwo agithingiriria maundu megie kandarathi ya kugura indo iria cionekanite iri na ngukumio no riu kuragituika ati riu ona mundu gwitwo Mutahi Kagwe niekirire uritu muno thiini wa uguri wa indo icio na guoko gwake na ritho riake na matu make na maitho make makionekana ni morotire ni ndurumeni yamo ni orotereirie maundu maya ma uheni wa kandarathi iratuika cia gukorwo itunyete bururi uyu kimanjika kinene kia mbeca kana mabilioni ma mbeca cia kurwa na murimo king'uki wa githambara kana corona niyo COVID-19 ungienda gwita kihoma giki ningi no wite kihoma giki kihomane makuhea
tuli wa feji ya mbere hari iguru riu mundu gwetwa mutongoria rohoge rwa DCI riu cannot explain what with Haji. Riu gatheti ino niratareria ati mbara iria ikoretwo igomeire mutongoria wa thitango cia muingi George Kinoti na mutongoria wa Ugacero George Kinoti na mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji. Ndeto ĩyo tũkũmĩona feji ya keri na ya gatatu. Na riu tukiingira feji imwe kwa imwe turekora riu twigira na twambĩrĩria kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ na feji ya keri na ndeto ya DPP na mũndũ ũgwĩtwo DCI nĩyo tũrambĩrĩria kũinamĩria maitho na twainamĩria maitho kũragĩtuĩka nĩ gũkoretwo kũrĩ na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana nĩ gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩwe Noordin Haji na George Kinoti na rĩu kũragĩtuĩka rĩu mũndũ ũgwĩtwo George Kinoti rĩu nĩ umĩrĩte na maroro maingĩ mũno na agakorwo akĩorotereria kana akĩmenereria andũ arĩa mararehe ngũĩ kana mararehe ngucanio kana mararehe kĩrĩa kĩroneka tarĩ ũthũ mawĩra-inĩ macio merĩ gatagatĩ gake na Noordin Haji. No rĩu mũndũ ũgwĩtwo harĩ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo but in stinging opener published in the Maiden, the DCI magazine kana rĩu magazine ĩrĩa yandĩkĩtwo ya ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ DCI. Leo mũndũ ũgwĩtwo Kinoti nĩ aronekana ndakoretwo akĩaria mũno na andĩkia mohoro kuma mweri-inĩ wa kerĩ rĩrĩa augire atĩ kũrĩ cartels kana kũrĩ andũ a roho mũru makoretwo makĩenda kũingĩrĩra wĩra-inĩ ũcio wake. Akoretwo akiuga atĩ andũ acio to kũingĩrĩra wĩra no nĩ andũ marĩ na matanya moru na rĩu marenda gũkorwo kimwamba mũtharaba-inĩ harĩ kĩrĩa kĩronekana nĩ andũ marĩ na influence kana nĩ andũ marĩ na ũritũ mũnene mũno marenda gũkorwo magĩthararia wĩra wake ũndũ ũrĩa akoretwo akĩrĩra na akauga andũ aya nĩ arĩa makoretwo makĩnyua thakame ya maũndũ makĩnyua bũrũri ũyũ thakame na rĩu aragĩkiuga atĩ cartels aya nao makoretwo matagũkoma gũtigĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Kinoti akauga gũtigĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Kinoti nĩ aharagana wĩra-inĩ wake. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wake gũkorwo akĩũria Attorney General akamũhe motaro megiĩ gatagatĩ ka wabici yake na ya DCI no ũrĩ na hinya wa kũharĩria maratathi ma thitango nĩmo charge sheet. Ndeto makĩria ikiuga atĩ kũharĩria maratathi maya ma thitango nĩ kũrehete ngucanio gatagatĩ ga Kinoti na wabici ya DCI kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa watho Paul Kihara na rũhonge rwa mũtongoria rũhonge rwa kuoya indo iria ciĩgwatĩirwo na njĩra ĩtagĩrĩire harĩ mũingĩ rwa Asset Recovery Agency mũrũgamĩrĩri waruo Muthoni Kimani ũrĩa watũraga ihinda-inĩ nĩ arutaga wĩra wabici-inĩ ya mũnene wa watho kana wabici ya AG onake nĩ ikĩtie kamũhwa kau. Julai 31 kana onake nĩ endetwo akorwo akĩingĩrĩra gũtarĩria ndeto ĩyo kana gũtheria ndeto ĩyo. Julai mweri 31 rũhonge rwa magoti nĩruo judiciary nĩ rwakĩirie ndũmĩrĩri nĩ press statement ndũmĩrĩri ĩrĩa ya clarify kana ĩkauga wega atĩ wabici ya DPP rĩu nĩyo yagĩrĩire kũruta marũa kana mandate ya gũthitanga nĩyo na mahinya ma gũthitanga. Ũndũ nĩ ũkoretwo ngucanio harĩ wabici ici igĩrĩ. Nake feji ya kerĩ mũtongoria kana mũcirithania mũnene David Maraga rĩu nĩ augĩte nĩ gũkorwo gũgĩthondekwo wabici nini iria iretwo stations iria igũkorwo thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 na rĩu station ici iria nĩ station cia magoti igũtongorio nĩ rũhonge rwa judiciary igũkorwo igĩthondekwo kinya kaunti ciothe na kũrĩa sub county-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo igĩtindĩkana mawatho marĩa maingĩ kwa ihinda rĩrĩ mathiĩte na mbere kuongerereka na kũgiginyana magoti-inĩ. Maraga augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa rũhonge rwa judiciary kana rũhonge rwa magoti kũgeria gũthathaũra macira macio. Nĩ ugĩte ũndũ ũyũ no ũkorwo nĩ ũkorwo mwagĩrĩru mũnene makĩria tondũ nĩ ũkũmateithĩria kũrĩa gũkoretwo gũkĩonekana kũrĩ gũkĩmagũmĩra. Aragia rĩrĩa arahingũraga igoti kũrĩa
mwena wa Nanyuki Law Court Complex. Leo tuthiete tukehera tukaigira riu ndeto irironekana peji ya gatatu ithiete na mbere kurehe wale mwale githagathago na kiongogwa jikanaria ciugo jikanaria ya miario na ndeto eno ikonekana igituthura kimwaki gioteti. Ngatheti eno iragikiuga quit Jubilee now, Murathe tells Ruto. Riu mundu gwetwo Murathe riu ni arete munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto riu akorwo akihera kiama-inĩ kia Jubilee na thie thondeke kiama kingi. Murathe ambĩrĩirie mĩario ĩno mĩhiũ ĩrĩa yerekeirie mundu gwetwo Ndagĩtarĩ William Ruto agikiuga ati William Ruto riu arakarite kana arakarire thutha wa gukorwo no wendaga wiki agakorwo akirorwo tari muhurari wa mumwe wa tigiti wa kiama kia Jubilee githurano-inĩ giguka. Riu hau Murathe arauga niho ndeto yambĩrĩirie kururira agicokia miario ĩrĩa mundu gwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto arakorirwo akiaria rĩrĩa arakoretwo ari kwa interview ni TV ya Citizen. Murathe muthenya wa ugire ni araugire ati ni aramenya mathogota kana mathungu ma mundu gwĩtwo Ruto maraumana nake kumana na kĩrĩa Murathe ugite ni ũrĩa mabangire kũrũgamia mĩbango yake kiama-inĩ gĩkĩ. Mundu ogwĩtwo DP kuragituika ni epositionete kana ni igite handu hega muno kana ni igite ari o wiki wa mumwe nigetha ugakorwo nowe ugathie githurano-inĩ kiu ari murirukia wa mumwe wa kiama kia Jubilee. Na Murathe akauga ati mundu gwetwo Ruto riu ni arandaga gukorwo akibanga kana ni arabanga ithurano cia matura-inĩ cia Jubilee, ithurano iria Murathe akauga ikubangĩtwo gũthogothanio na gwĩkwo ũrĩa arenda na gwĩkĩrwo andũ ake nigetha andũ acio nĩo magakorwo makĩmũnyita mbaru harĩ kũmũ-endorse kana kũmũhĩtũkia akarũgama. Riu Murathe ugite undu ucio niguo mekire riria mamenyire mubango wa Ruto nigetha mahonokie kiama giki. DP Ruto ni arokeirie Murathe na njira nene muno riria arekagwo interview ni TV ya Citizen. Riu Ruto augire kiama kia Jubilee ni kia kinene muno kuona kiama kia Jubilee ni giatharekeirwo ni andu matare ni andu akwerereka erereki kana andu erereki ni busybodies. Busybodies kwerereka ni gukorwo mundu arathii uguo ndoreka nikuo gwetagwo kwerereka ni andu kwerereka. Arauga kiama kia Jubilee ni giakorirwo gikihithukirwo na gikiorwo ni andu erereki, andu a utunyani ni conmen na maburoka ma giuteti. Na riu ngatheti-inĩ ĩno ya kerĩ riu thirikari na mũbango wa gũkorwo ĩgĩthondeka barabara wega nigetha kũnyihia mũgiginyano wa jamu na nĩ barabara-inĩ ya Gĩcũrũ Junction harĩa barabara-inĩ ya James Gĩcũrũ Junction harĩa mwena wa Westland ũkĩambata ũguo na Kangemi hau nĩho barabara ĩyo ĩrĩ Lironi Road ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ mweko ĩmwe kinya Lironi barabara ya Lironi na enyihie mugiginyano uria ukoragwo hau wa ngari. Ni barabara ya kilomita 26 iria iri barabara-ini ya Naikuru guthie Nairobi guthie Naikuru. Tukiuma riveji ya tukaigira ndeto ngeveji ya gatano ire nayo no ndeto irakorwo ikiaria njikanirio ya ciugo cia gĩũteti na ihinda rĩrĩ ndiraikia o ciugo cia gĩũteti rĩu haha nĩ Ruto Raila spar over graft war rĩu sorry mundu gwetwo munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro uria riu mundu gwetwo Ruto akiuga riu mũng'ethanĩro wathirire akiuga riu Raila ni aingĩrire thirikari-inĩ kana mwena wa thirikari riu ayeri ni mambĩrĩirie gũkanĩrĩra na njĩra nene. Ngatheti-inĩ kauga atĩ munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto riu ekorete agĩũkĩrĩra mundu gwetwo Raila Odinga na njĩra nene kũrĩa Ruto arauga atĩ riu mwena wa Ruto kana aria mari mwena wa Raila Odinga ni kuhithirirwo marahithirirwo na niyo amwe magunĩkĩte na kĩgĩna kĩrĩa kĩiyĩtwo kumana na kĩgĩna kana mbeca cia kũhũrana mũrimũ wa corona iria arwaru arĩa marahinyĩrĩrio nĩ corona na kũharĩria bũrũri nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa coronavirus.
mwena ũrĩa ũngĩ Raila Odinga nĩ okĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Ruto akiuga nĩ ũrarehe ithagathago harĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Kiumia gĩkĩrambĩrĩirie kana kiumia gĩathira kĩrainĩkĩrĩra gĩkĩambĩrĩria rĩu mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩeririe gwĩkwo audit kana special audit wa ũrĩa mbeca icio ihũthĩkĩte. Na muthenya wa gatatũ President Uhuru Kenyatta akĩarĩria bũrũri ciĩgiĩ maũndũ megiĩ COVID-19 nĩaugire harĩ bata andũ arĩa makoretwo makĩhutania na ngukumio makorwo magĩtacũkĩria matacũkia macacu to rĩu nĩo maracũngĩrĩria ũtonga wa bũrũri ũyũ gũthiĩ na mbere na gũcoka thĩ na gũthogothana. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto ũrĩa ũkoretwo agĩkuruhanio na njĩra cia ungumania hau kabere rĩu agarũrĩire ũrugarĩ ũcio eragwo enaguo wa ungumania ũrugarĩ ũcio na kĩmwaki kĩu akĩerekeirie mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga harĩ gĩthagathago kĩa ũici na ngukumio ya rũhonge rwa kũgũra indo cia ũrigitani na ũtheremia wacio nĩruo Medical Suppliers Authority KEMSA. Ndeto ĩno ĩrehete kĩriga kĩgiĩ ngucanio ĩno rĩu kũragĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Ruto arera Raila Odinga araria na tũnua twĩrĩ ndeto-inĩ ĩno. Akiaria interview ya Citizen muthenya wa kana Ruto nĩaraugire rĩu honge iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrũa na maũndũ megiĩ ngukumio ibataire gũkorwo ikĩrekwo irutwo wĩra wacio ũndũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩu arokĩrĩra ũrĩa Raila Odinga araingĩra na kuuga gwĩkwo audit Ruto akiuga honge icio nĩ ciagĩrĩire gũtigĩrwo wĩra ũcio na Raila Odinga agĩrĩire gũkorwo agĩkira atigĩrĩre honge icio wĩra ũcio no kũringana ũrĩa araria akauga Raila araria na tũnua twĩrĩ. Tukiuma hau rĩu tũgathiĩ kinya feji ya gatandatũ rĩu mũbunge wa kũrĩa mwena wa Malindi Aisha Juma rĩu nĩaretwo ekinye igoti-inĩ rĩa Mombatha mĩtũkĩ eretwo ekinye igoti-inĩ rĩa Mombatha gũkorwo agĩcokia kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gwĩkwĩrwo kũhũthĩra mbeca ciringi mirioni 19 ũru kugerera maũndũ marĩa maronekana nĩ ta marĩ ma ngukumio. Accusation kana kwĩrĩkana kũu gũcũngĩrĩirie mbeca icio nĩ iria kana mbeca iria iratuĩrio kana ũthuthuria ũrekwo nĩ mbeca cia ũkũria wa matũũra. Igoti rĩmwĩrĩte ekinye igoti-inĩ kũrĩa agakorwo akĩrũgama mbere yarĩo mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩgũka. Kuma hau rĩu tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya feji ya mũgwanja kũrĩa tũrakora rĩu mũndũ wĩtwo gavana wa Migori Okoth Obado rĩu no athiĩte na mbere gũkorwo akĩona rũkũre harĩ cira kana kwĩrĩkana nĩ anyitanĩte na ngukumio nene ma thĩinĩ wa kaunti yake marĩ na andũ a bamĩrĩ yake. Mũndũ wĩtwo Okoth Obado rĩu kũratuĩka nĩ araharĩria thitango ingĩ iria ikoretwo imũkuruhanĩtie na ciana ciake na nĩ thitango cia kũheana kandarathi na njĩra ya hũyayũ gũgagĩtuĩka we rĩu na andũ arĩa makoretwo makuruhanĩte nake thĩinĩ wa kũbanga kana ngukumio ya mũthemba ũcio na andũ arĩa mahetwo kandarathi na nĩ makuruhanĩte nake nĩ hoeragwo conflict of interest na kuheana kandarathi na njĩra ya hũyayũ. Rĩu andũ acio nĩ maronekana nĩ magũkorwo magĩtindĩkwo ona nĩ macira makĩria thengia ya marĩa maranyitĩirwo. Kũragĩtuĩka macira maya nĩ mathiĩte na mbere makĩonekaga atĩ nĩ cira mũnene mũno kana nĩ ngukumio ĩthiĩte ĩgatherema mũno. Ndeto makĩria ragĩkiuga atĩ ũhoro wa mbere wa procurement ya mbere ĩrĩa kũringana na Jared Peter Odoyo kwaga kũragĩtuĩka mũhũri wa biacara rĩu akuruhanĩte na kambuni makĩria ya 30 iria ciekire biacara na kaunti ya Migori na nĩ cia kana biacara kana wonjeri icio kana kandarathi iyo kana kũheo biacara kaunti ĩno yarĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 2.5 na ici ciothe ciaheanirwo kũgerera kandarathi irĩ na ũcuke kana kandarathi hũyayũ.
tugithie na mbere riu turaigira kinya feji ya kenda na tuigira feji ni feji ya kanana. Riu turakora minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe riu nake ni akorete ritwa riake ritindikiriirio githagathago-ini kia ngukumio ya COVID-19. Murugamiriri umwe munene wa KEMSA ruhonge rwa KEMSA niwe John Majari muthenya wa ira riu ni arakuruhanirie imwe kwa imwe minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe na munini kana mwandiki minister-ini ya Susan Mochache hare githagathago kia mabilioni ma mbeca cia COVID-19. Majari alorire kamete ya bunge ya Senate udumwe na kamete ya corona COVID-19 atereu ni amukagira ni ahuragirwo thimo udumwe na message kuma kuri mundu gwetwa Mutahi Kagwe na mundu gwetwa Mochache hari maundu megie hoyani wa kandarathi ici kandarathi irete ngucanio githagathago wari mware kieji muti na kiungungwa. Gatheti no gathi na mbere kuga CEO cio murugamiri munene wa KEMSA uri wambete kurugamio wira ni arerire ma senators uri amukagira message na thimo kuma kuri Mutahi Kagwe na riu akauga ati ni aheirwo ni atindikirwo muno ni Mutahi Kagwe na mundu gwetwa Mochache hari hoyani icio wa kandarathi. Riu aragikiuga Mochache ati ni mamukagira request ni mamukagira maundu maria moragie meke kuma kuri Mutahi Kagwe na mundu gwetwa Mochache na makiria ni kugera SMS na ni horo wigie gutheremia indo ciegie indo cia kuhurana na COVID-19 kuria kwari kuhutie muno kana hotspot. Maundu maya mokire matindikiririe muno na Majari niguo ererie kamete ici ciere. Ningi ni etekerete ati procurement kana uheani wa kandarathi cia kugura indo cia kuhurana na COVID-19 na undu nicio PPE ciekirwo na njira mweri-ini wa kana ciekirwo hatari kugerera mutaratara uria wagirire kiwatho hari kuheana tender. Riu mundu gwetwo Majari aikitie mundu gwetwo Mutahi Kagwe na PS kana mwandiki mukaru ministry-ini iyo mundu ogwetwo Mochache thiini wa githagathago kiu riu no githiete na mbere na riu tukirora riu ndeto egi uria murimu wa COVID-19 urakoretwo hari urakinyite muthenya wa ira gwatia bururi uyu riu ni ati hari mathaa 24 ndeto no kianiro muthenya wa ira ni minister Mutahi Kagwe andu aria marakoretwo kana ministry ni raneirie andu aria andu 241 ni maronekanirie maena murimu wa COVID-19 hari andu 520 aria marareketie gukorwo magithimwo. Hari andu aya 241 andu 152 ni arume na 99 marari atumia. Ministry laugire arwaru 56 ni marahonete kuma na murimu uyu 40 kuma aria makoragwo makirigitira mucii kana home base care na acio angi 26 kuma thibitari mwanya mwanya. Gutire mundu urakuire muthenya wa ira hari riboti irarekereirio kuhurana na murimu wa COVID-19 kana maroro ma COVID-19 haria marakinyite muthenya wa ira ona gituika gukinyanagia na riu andu aria makuite kuma na githagathago kia murimu wa COVID-19 kana homeno ya githambara kana homeno ya corona nio homane makuhia gukinyiria muthenya wa ira marakuite andu 567. Kuma hau riu tukaigira ndeto-ini ingi riu iratukora kinya page ya 10 na twakinya page-ini no riu andu aria matare na marua ma gukorwo magitema miti borothiti riu no kinya makorwo magitacokirio makinya marumu ni thirikari. Ndeto ino iheanetwo na mwandiki mukaru ministry-ini ya maria maturigiceirie niwe Chris Kiptoo. Mundu gwetwo Kiptoo uguo aria mari na marua macio no magukorwo magwitikirio ni ruhonge rwa borothiti rwa KFS Kenya Forest Service hari maundu maria kuheo wira wa gukorwo magitema miti na ni kuringana na ikimenyithia kiria giandikithitio gatheti-ini kuri aria othe marutaga wira wa gutema kana wa mbao na wa gutema migogo na gukorwo magietura mbao makorwo magitema mahoya mao. Riu aria magukorwo matana marua macio
ne malko makero makinya maruru na rema yenda gukuruta biashara na thirikari kana ruhonge rwa mutito magire gutuma ihoya ria kugerera njira ya online kuria minister riu ministry ya maya maturigiceirie etikirete kweheria kurugamio gutemwo kwa miti kuria kwariho kwamba kurugamio gutemwo kwa miti na riu thirikari ni ratanya ukorwo ikihingura undu ucio na aria marenda kuhe wira wa kugura miti makero makorwo makiapply online na aria makuruta wira ucio matari na marua macio ni magukorwo magicemania na kanyoni wa ngethe. Tugithie riu maundu megie bica ngatheti ino ni ikira maundu megie bica ari muthari mwari mirongo bica ngatheti ino iragituonia enda kurora wega umuthi ni mweri 29 no nguciria ngatheti ino ni yakihitia tondu ikirite ati bica ya August 30 ikirite bica ya rucio no bica ya rucio ndina matinaringithania wega haha nigucie ni meka mahitia iroranie bica ya rucio haha ni minister wa finance, minister wa finance Sheikh Salim Balala uyu uri mwena wa urio aginyitwo geni gucoka mucii kiaro-ini kia Njagi kia Embakasi ni assistant minister kana ule wari minister munini wa Mathothaiti na maundu megie utungata wa muingi mundu gwitwo Cheromo Mr. K Cheromo riu thutha wa gukorwo athiite mucemanio wa Fegi ya Africa maundu megie mucemanio wa Fegi ya Africa Development Bank ule wako Algeria na riu ngatheti ino yake kehetio nini tondu muthe ti mweri 30 iringithanagia mweri wa muthe na hindi iyo muthe ni mweri 29. Haya riu tugagithie nirakeria horo wa ng'ombe we murimi wa ng'ombe nirakeria why cows reduce milk production uria riu ng'ombe igicokaga niki gituma ng'ombe iria ngeiria ngatheti ino nithiete na mbere na gukorwo igikiandika maundu macio ko uri murimi muthenya wa Saturday nireha maundu ma urimi na riu hari murimi hairari horo wa urimi wa kindu gitagwo hari murimi ahorona ni ari na mahua summer flowers yeye akoragia mahua ma summer flowers na nikuria mwena wa Nyeri agacoka riu agakenderia kambuni mwanya iria imuguragira mahua make. Riu no githome ngatheti ino ukione hihi maundu ma urimi wa mahua marathie atia. Uyu ni mundu gwitwo Peter Mwangi aroneka ari kuria mwena wa Narumoru ni kuria kaunti-ini ya Nyeri ni akoragwo agikirima mahua maya mwanya mareto Amni White Flowers na mendagiria kinya broker ciendagirio kamuti kamwe ciringi 2 ciringi 2 na ciringi 10 kuma ciringi 2 kinya 10 ga stem kamuti kamwe na no acokaga agakienderia kambuni ingiri mwena wa Thika kamuti kamwe mwena kamuti ka stem kamwe kana kamuti kamwe ciringi 4. Riu aragikio wira ucio ti muru na wega muno ni gakuhuteria iyo ni page ya 29 ungirora page ya 29 na thate ngatheti-ini ya Saturday Nation ni kuona horo wa urimi wa mahua macio urimi wa ng'ombe na ningi ni aratariria uhoro wa urimi wa ngurwe page ya 30 ngatheti ro gataria page ya urimi wa ngurwe 30 na riu tukirekereria riu ni turathie tukionaga ati riu ene bane mathiete na mbere kuria thirikari ikorwo ikigeria kuhingura ba riu tondu ni marathi hathara nene muno na makauga ati riu andu aria makoragwo ruhonge-ini rwa gusupply indo ici cia njohi cigimaine na njohi uratuika mateta ciringi bilioni 9.1 na andu 70,000 na 57,000 makorwo ni mawira mao kwambiria mweri-ini wa mugwanja riu kinya mweri uyu twerekeire wa kenda makoria thirikari woi maundu megie kuhingura gucokereria wira wa irabu na riu kuragituika ati Kenya irigithanitio na Tanzania. Kenya riu ndigikinyira Tanzania hari mubira wa maguru na gwatuika athaki a Tanzania ni makoretwo makiriho wega magakorwo makirorwo wega magekero iharo no waringithania guko bururi-ini ona iharo iria ciatuikire igwa kwa mugwanja ni thirikari ni atani iko irikite riu iharo icio itire ciarika
na athaki a Kenya arĩa marĩ na iheo ngathĩti-inĩ ĩkauga makoragwo magĩtrainĩra kana magĩthakĩra kũndũ kũrĩ na iharo njũru kũrĩa matahotaga gũthaka ihinda inene tondũ nĩ magĩakinya na nguraro iria maikagia nja wa ngucanio ici. Na rĩu ngĩrora bũrũri wa Tanzania mũbira nĩ ũkoretwo wĩkĩrĩirwo mũno, na haha nĩ ona mũndũ ũgwĩtwo mũini wa Tanzania nĩ ũgwĩtwo Diamond Platnumz rĩu arakorwo akĩ-entertain andũ kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa Stadium Dar es Salaam hĩndĩ ya Simba Day 2020 igongona rĩarĩ kuo mweri 23 Simba Day 2020 celebration na ũgakĩona kwarĩ andũ aingĩ mũno kĩharo kĩraihũrĩtwo mũno ikana Tanzania gũtikoragwo maũndũ ma social distance, gũtikoragwo maũndũ ma gwĩkĩra mbocori cia ũthiĩ. Ona haha kinya Platinum na andũ aya maihũrĩte gũkũ araina arutĩte nguo atarĩ ona kĩgĩa kũgirĩrĩria bũrũri wa Tanzania ũhoro wa COVID-19 kũu ũkoragwo ũkĩhana rũgano. Na magagĩkiuga atĩ Tanzania ndeto ngathĩti-inĩ makauga Tanzania kinya athakia kũu maroragwo wega na maũndũ mao magakorwo marĩ kũraihu. Na kũringithania mũbira wa Kenya na Tanzania nĩ ta kũringithania toro na gĩkuũ na toro. Na haha tũkona nake mũirĩtu ũratrainĩra kũrĩa mwena wa mũciĩ nĩ mũrũi wa ngundi etagwo Akinyi arauga ona thengia gũkorwo mathako rĩu nĩ mahingũrio. Evelyn Akinyi arauga ona tuĩka rĩu ũhoro wa mathako nĩ wambire kũrũgamio, we arĩ mũthaki wa ngundi athakaga gĩkĩro kĩa lightweight, rĩu akoretwo agĩtrainĩra kũrĩa kwao kũndũ o ũguo gũtarĩ na kĩharo kana hao mũciĩ kũrĩa mwena wa nyũmba kana gĩikaro kana itũra rĩa Nubian Estate kũrĩa mwena wa Kisumu kũrĩa aikaraga kuma rĩrĩa rĩu gwakĩrũgamio maũndũ ma mathako. Rĩu nĩwe ũrakĩona haha mũndũ ũgwĩtwo Evelyn Akinyi agĩtrainĩra kũrĩa mũciĩ kũrĩa mwena wa Nubian Estate mwena wa Gĩthumo. Arathakaga ngundi gĩkĩro kĩa lightweight. Gĩkĩro kĩa lightweight nĩ gĩkĩro kĩa ũritũ wa gatagatĩ-inĩ. Hatirĩ rũtanganja na mũthia wa marĩa twagũthagathagĩra rũcinĩ rũrũ gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV. Tũtitigagwo na thutha, tũkoragwo hĩndĩ ciothe tũgĩkwehera marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Nĩ ndagũcokeria twambĩrĩrie ngathĩti ĩno ĩrera mũndũ ũgwĩtwo Ruto, Get Out Uhuru Faction tells Ruto. Ũguo nĩguo Ruto erĩtwo nĩ andũ, na ũrĩa wambĩrĩirie ndeto ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Murathe. Nĩ ngucanio kana haro ya mĩario gatagatĩ gake amĩerekeirie kũrĩ ndagĩtarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Hau no twakinya mũthia ndĩrenda kũrora message iria wandũmĩra. Lilian Mubi, morning Kanyira, watching from Germany. Asante sana Lilian Mubi. Mũndũ wetwa Faith Kamau, watching from USA. Asante sana Faith kuma kũrĩa USA. Jemima Kanyingi ũrauga tuned. Asante sana. Mũndũ wetwa Akathu Mumeta, Mr. Kanyira, asante sana my brother, good work. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Akathu Mumita. Monica Mũrĩithi, morning Moses, thank you nĩguo tũmenyithia ũrĩa kũrathi na mbere. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, na ngakwĩra nĩ ndĩrĩkoragwo o mũthenya wa Saturday na mũndũ wa mathekania wa mwanya mũno na ngwĩhoka nĩ arĩkoragwo agĩgũkenia. Koguo mathaa-inĩ ma thaa 5 thaa 6 ũikare mũtambo-inĩ nĩ ngũkũrehera live and direct. Ndia thayũ, njĩtagwo Moses Kanyira. I love you, check me out, check you again. Tunakupenda tena kwa sana.